economy ikũraga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ marĩa manene mũno. Rĩa mbere nĩ production. Right. Produce na mũkorwo your production cost yanyu nĩ njega. Koguo gwitũ maguta mangĩthiĩ igũrũ then production ĩgũthiĩ igũrũ twage gũtuĩka competitive. Na number 2 either mwendie internally kana mu export. Right. Tuti exportaga mũno na ujuke harĩ ĩrĩa njuge ĩrĩa ĩtũmaga nayo economy ĩkũre nĩ consumption. Mũngĩ produce nayo consumption ĩkũre thĩ nĩ kuuga atĩ nĩ mwatigwo industry cianyu nĩ cia kuona indo itiragũrwo, sales ciao nĩ ciathiĩ thĩ, koguo matingĩhota kũ retain kinya aruti a wĩra. Nayo consumption yathiĩ thĩ nĩ kuuga mũndũ wa kawaida angĩgĩa disposable income ĩngĩaga nĩ kuuga nake nĩ acenjia maũndũ marĩa maingĩkaga. Na rĩmwe nĩ tũrauga economy itũ rĩmwe tuonire hĩndĩ ya mũgathe President Mwai Kibaki agĩthondeka ĩrĩa tũgĩtaga anatomy of middle class. Atĩ middle class anake na airĩtu marĩ na resources, na middle class kaingĩ ndĩkoragwo ĩkĩrora ũhoro wa mbei. However, ndona tũrathiĩ ĩrĩa tũgĩtaga special over economy. Atĩ ũngĩigua maguta nĩ maheo special over, kinya niĩ, kinya nyokabi, kinya andũ othe tũrara raini hau. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, our disposable income gũtirĩ. Nĩ njuge no mũhaka thirikari ĩcirie ĩkũgĩe na stimulus program nĩgetha andũ makorwo marĩ na ũhoti wa kũgũra. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩteithia nĩ ũrĩhi wa pending bills. Tondũ pending bills iria ciĩkuo especially tuge kambuni iria cirĩ Kenyans owned. Yes. No tuge nĩ kĩndũ hakuhĩ birioni 300. Arĩa mekire biacara na thirikari nĩ matarĩ Kwĩ mĩaka 5 mĩthiru. Yes. Nĩgetha tũ create kĩndũ gĩtaga the velocity of money. Velocity of money nĩ kuuga atĩrĩrĩ, tũkorwo na mbeca irahũrana thoko-inĩ tondũ nĩ twarĩhwo, mbeca nĩ irathiũrũrũka, koguo kinya andũ nĩ makũhota despite indo ikorwo cithiĩte cihaicĩte, andũ nĩ magũkorwo nĩ mara afford tondũ kwĩna ona nĩ ũkwambĩrĩria rĩu kuuga nĩ ndandĩka mũndũ wa ũkĩhatĩra hana, rĩu mbeca nĩ ciacoka. Maũndũ macio mothe no mateithĩrĩrio nĩ ũguo. However, the way we are, ũguo auga the purchasing power ya andũ ĩngĩnyiha na economy nĩ ciringaga. Tondũ economy nĩ wendia na ũthondeki na ũnjũria wa indo. Na industry cingĩthondeka indo angĩkorwo tũtirĩ competitive ku export na nja na tũtirarĩa gũkũ, then there is a problem.